I, Mchelule Agri Utsiula. I, Korir Weldon Kipyegon. I, Cheruyot Omange Judith Elizabeth. Thutha wa wetereri wa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩa kwĩhĩtithio kwa acirithania 6 arĩa merĩgĩte kwamũrwo nĩ Commission ya Ũtungata wa Magoti, ndundu ya acirithania rĩu nĩ ĩhetwo hinya mwerũ kũrũmĩrĩra kwĩhĩtithio kwa acirithania aya 6 igongona-inĩ rĩrĩa rĩkĩrĩtwo wĩra nĩ President William Ruto thingira-inĩ wa iregi. There is huge expectation by the people of Kenya. It is important that our judiciary operates at a maximum level. Acirithania aya ana a igoti tũgĩru na erĩ a igoti marĩa matũrigicĩirie na mĩgũnda manyuithĩtio muma nĩ mwandĩkithia wa macira ana Madi mbere ya mũcirithania mũnene Martha Koome ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga akĩganĩra igongona rĩrĩ. I am looking forward, as I committed myself yesterday, to supporting the judiciary so that the judiciary can discharge its mandate. It is important that we have an efficient, independent judiciary, and that is why when the judiciary fund was finally rolled into place, atandatu acio nĩ Korir Kipyegon, Agri Mchelule, George Odunga, Joel Ngugi na Ngeri, Evans Makori na Judith Omange arĩa mamũrĩtwo igoti-inĩ rĩa marĩa matũrigicĩirie na mĩgũnda. President William Ruto augĩte thirikari yake nĩ ĩharĩirie kũrutithania wĩra na rũhonge rwa ũcirithania gũkũ akĩmatigĩra kĩbarũa gĩa gũtuithania macira ma ungumania na mĩgũnda marĩa marehete mũrigo mũnene magoti-inĩ. We must deal firmly and decisively with impunity. Let me say this for the record, that Kenya can only be better if we become a country of the rule of law. Ruto orĩtie acirithania aya gũtabania wĩra wao na njĩra ĩgwete na gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũmĩrĩra ihoto tuithania-inĩ wa macira. I ask all of us as Kenyans, we are all equal before the law and before our constitution, and therefore there must never be the case of the animal farm where there are people who are more equal than others. Mũcirithania Odunga atungatĩte igoti-inĩ na arĩ ta jaji kuma mwaka-inĩ wa 2011 na atuithanĩtie macira maingĩ marĩa marĩ na ũritũ wa mwanya. Mũcirithania Agri Mchelule atungatĩte o kuma mwaka wa 1982 arĩ ta mũcirithania na mũira ehitithĩtio wa gatatũ gaka akoretwo agĩtungata gĩkĩro-inĩ gĩa macira ma kĩmũciĩ. Weldon Korir atungatĩte igoti-inĩ inene o kuma mwaka wa 2000 na akĩmũcirithania Ngugi akoretwo agĩtongoria igoti rĩa Naikuru na aingĩrire rũhonge-inĩ rũrũ kuma mwaka-inĩ wa 2011. Mũcirithania Judith Omange nake arĩ mwandĩkithia wa macira igoti-inĩ inene mbere ya hetithĩtio. Rĩrĩ Evans Kĩago atungatĩte ta mũcirithania o kuma mwaka wa 1997. Acirithania aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka 40 arĩa mendekithĩtio nĩ Commission ya Ũtungata wa Magoti mwaka wa 2021 hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ President Uhuru Kenyatta akĩhĩtũkia 38 ao kũrũmĩrĩra kwĩrĩkana marĩ na maroro ũtungata-inĩ wao. Kũhĩtithio kwa acirithania aya kũhete rũhonge rwa ũcirithania hinya mwerũ gũtambia ũtungata waguo kũrĩ mũingĩ na njĩra ya ũma na waragania, rĩrĩ thirikari ĩranĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahũra njeki rũhonge rũrũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, oro hamwe na kũmahe wĩyathi ũrĩa ũbatarainie nĩguo kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria ũtungata ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ thingira-inĩ wa iregi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.